Uhoreru ruratumite atwarithia a nduthi moneta matura ma Zimmerman, Roysambu, Githurai na Kasarani ari kundu kwega gũtabaniria biacara ya ũkui wa nduthi ucokete kuma thutha ni kiriro na mukayo wa atwarithia a nduthi aria magithĩtio toro ni ekinaĩ aria mataramauma ikuhi utuku na muthenya. Ũkui wa nduthi taũni-inĩ iria irakũra na gĩkĩro ũroneka tarĩ gatagatĩ-inĩ ka mawĩra ũgwati marĩa andũ matabanagia na mwĩhoko wa kwĩyaka, kuona ũrĩa maratambũrũkia hema yao noguo tũrĩa nĩ marehithania thĩinĩ wao na kũmanyamaria. Nĩ imwana nini ti nene no ciroka na cuma kahiũ bunduki karigwo nĩ kĩ ũgwĩka rĩu yeye marenda twĩke atĩa tondũ ĩno nĩ hustle yakwa. Hizi mambo za wizi nini zilikuwa zimeisha kwa sababu Githurai inajulikana kwa vitu mbaya, lakini hapo nyuma zilikuwa zimetulia kabisa. Sasa hivi karibuni kuna mambo imeanza kuamka ya pikipiki zinaibiwa, vijana wananyang'anywa pikipiki, na ukiangalia hiyo kitu sasa ikiachiliwa ikuje juu, hiyo kitu italeta janga. Itũũra-inĩ rĩa Githurai 44 kũrĩ na mbu. Gũkũ gũtirĩ ikarĩka. Atwarithia a nduthi magagĩtio kũigana maraiywo nduthi ciao na gũtharĩkĩrwo mũthenya barigici, na wona nduma yaingĩra gũtirĩ ũrenda kũrurumia nduthi yake kumana na ũgwati ũrĩa ũmakũrĩire maitho. Wakua mũthi ndũramenya ũrĩa ũrakua, no warĩkia kũmũkua mwakinya harĩa ũramũtwara ũgakora we aima na meciria mangĩ agakũgarũrũka, agatuĩka wa gũgũtharĩkĩra na agakũgera ngero either nduthi ĩthiĩ kana akũrage. Quick money because ukipatio sa ngiri 30 nete nduthi nikupatie ngiri 30 nĩũkũrega na ndũrĩ wĩra nĩũkũrega afu. We want to know those people who are wananunua hizo machine, hizo pikipiki ama hizo spare part ni kina nani ndio wakomesho. Tukikomesha hawa watu wananunua wezi watapata mahali pa kupeleka. And for the last like 1 month ni kama hiyo ndio biashara imeboom sana hii Nairobi ya pikipiki kuuzwa na pikipiki kuibiwa. Vile sisi tunamkaga asubuhi tukienda kazi, wanamkaga asubuhi wanaenda kukaa mahali wanaanza kupanga vile wataibia watu. Venye sisi tunamkaga tukienda kufanya kazi, at the end of the day we get our own salary, tunapata malipo yetu na kila kitu, which is our rightful. Wao pia wakaya wakijua mshahara yao iko. Dennis Kariuki ni mutwarithia wa nduthi kuma Githurai gĩa 44 na arahonokeire gũkũciarĩra thutha wa gũkua thi erĩ atakũmenya nĩo marĩcoka kũmũgarũrũka. Mbica ici cia kamera ya CCTV ikĩonania ũrĩa amũnyamaria mamũhofanĩire itũũra-inĩ rĩa Mirema Roysambu thutha wa kũmaruta Githurai. Na ilikuwa day on Tuesday ya date 9. Ilikuwa masaa 5 mimi nikikuwa kazi, saa 5 hapo na nusu nikapigiwa na customer mwingine nilikuwa namwendea Mirema. Kufika hapo stage yetu hapo Small Villa, nikapata watu wawili wakanisimamisha. Wakaniambia niwapeleke Mirema. Sasa mimi nikaona juu ini return na naendea customer huko lazima niende nipande na tukasikizana bei na tukasikizana ni sawa nikawapeleka hadi Mirema. Kũratuĩka arĩa maramũtharĩkĩire nĩ moĩkaine thutha wa thiũ ciao kũnyitwo nĩ kamera cia CCTV, mwĩkwĩrwo mwakĩmũgũtha mũtwe na cuma, na rĩrĩa mbica ciao irathiũrũrũkĩrio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũratuĩka nĩ merĩgĩte kuoneka Githurai makĩerera. Mmoja akaniambia acha apige simu apigie bibi yake, mwingine anilipage. Sasa mimi naogojea nikilipwa akakuja hapo kando yangu akaanza kunisomea na namba akainama. Sasa mimi nikadhani ni simu yake hiyo. Sasa pia mimi nikainama tu kidogo. Mimi ndio hapo nilistukia nimegongwa kichwa na nikaanguka nikikua chini sasa. Sasa ndio kujaribu kuamka tena nikasikia nimegongwa tena
nikapata sasa hapo naanza kusikia makitefu makizunguzungu, nikijaribu kuamka nikapata nduthi imeenda. Frank Marifeo nake ni mutwarithia wa nduthi o guku Githurai, nae kurira moko-ini ma mikora thutha wa kung'ethanira nao mamwirite amatware thabari ndaya na gucoka kumurutira tuhiu. Mwenyewe nimekuwa attacked last week. Nilibeba customer hapa Githurai 44 nikapeleka utalii kwa mto hapo area karibu na Mathare. Kuenda customer wangu alikuwa nilipe 400, anilipa 200 kwa simu. Kufika huko brother yake alikuwa kuja ongeze 200. Instead of brother yake kuja kuongeza 200, aliniletea 2 more guys wakakuwa watatu na wakatoa visu. In broad daylight around 10:20 mchana. Ikabidi nimeshuka, but apparently mimi ubeba club yangu niliweza kukaa vizuri, nikajiposition na nikaattack wale wase. Marifea aratwira atũragia kiririkano kia uria ahonokirie nduthi yake moko-ini ma aici aya thutha wa kuigua ũmwe wao agĩteretana mũgũri wa nduthi ya ũici na hau akĩmenya nĩ yabangĩirwo gĩkuũ. Watu wana disguise kama customer, unapeleka kufika point B inakuwa ni mashambulizi. Na after sisi kuangalia CCTV, kwa sababu pale aliweka ule jamaa kulikuwa na CCTV, tukijaribu kuangalia na watu ni kama tunajua, but bado policing inatuangusha, because sisi tukikupatia information kama polisi try expect kuna vile action itakuwa na ikuwe more fast. Ni very painful. Mimi nikikalia chuma yangu nataka inipatie don peleke watu wangu, alafu jioni narudi bila chuma ama narudi nikiwa maiti. It's very painful. Kwanza nikiwa kijana mdogo, it's very painful. Atwarithia a nduthi matũra-inĩ ma Githurai gĩa 44, Roysambu, Zimmerman na Kasarani marenda maabitha a borithi marahuke kũmateithĩrĩria gũkinyĩra ihoto ciao, makiuga kwaga ũguo wĩra wa nduthi waya gũkorwo ũkĩrutagwo no arĩa marĩ na icoka cia kũng'ethanĩra na ekinaĩ. Thoko ya nduthi cia second hand gũkũ bũrũri-inĩ ĩgiritanĩtio na gwakĩrĩria gwa ciĩko cia ũici ona tharĩkĩra kũrĩ atwarithia a nduthi matũra-inĩ, kuona nduthi ici iraiywo na gũcoka kwendio na thogora wa thĩ. Rĩu atwarithia a nduthi makenda thirikari ĩthuthurie cienderio ciothe cia nduthi gũkũ bũrũri-inĩ. Ng'ano cia nduthi kuma itũra-inĩ rĩa Githurai 44, kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.